Theophilus TV, Murata wa Ngai. Itha ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩ mbere, ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe. Mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo na ũrĩ ũndũ kĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ. Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni. Nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngai witũ atũteithie mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa mwathani na ngakena nĩ Jesũ witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio, ngaigua marĩ na hinya wa Ngai, marĩ na ũtugi wa Ngai, na marĩ na roho mũtheru, na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo. Nĩ marĩ na prophecy, na nĩ marĩ na ũtorania, nĩ marĩ na mbara, nĩ marĩ na kũhũrwo, na nĩ marĩ na gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene, marĩa tũhoete rĩu, ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria, ti hĩndĩ twarutia, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia, na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio na no ĩgwetherwo mahĩtia, na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga. Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa mwathani, nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo, wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiwo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ mwathani, ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, Na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana. No metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Mamomore magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Caitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna, na nĩ ũũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Caitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩa ma makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, Gĩgũtũũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova, tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa ĩgũtũkinyia, nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ. Nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtetera, rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato. Jehova ndwacenjirie thauti, Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba, na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova, marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na akoiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, Mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imũra? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario, na ĩgatuĩrwo, na ĩgacario, na ĩkoneka. Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkareke mahunjie marĩ ohe, ndũkareke tũtungate tũrĩ ohe. Wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonje wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩ ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ caitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na mana roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai, nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ, ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩ arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani, tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani, wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa matongoragio nĩ Bishop John Githiri. Marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Kwasha in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia, we wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ĩtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngomba ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kucimu cia itugĩ cia wĩra waku nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku na ndaria kũhona na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ caitani. Ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya caitani. Ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani. Hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai. Na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgooca we Ngai wa igũrũ, wĩ ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa. Ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Caitani wĩ ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte. Ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai. Njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa caitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia. Ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ. Ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo caitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ. Magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona. Arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete, na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũheanaga thayũ, he andũ aya thayũ. Aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. We ũheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. We ũheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota ona gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo, nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya, nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩra Irekwo mutwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers, mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuona mĩkanda. Mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio wĩkĩarũka. O nginya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩũrĩ maingĩ, matangĩoleka matua gũitĩka. Wĩiguaga kuoyaga waririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkio nĩ mĩingĩ, ekũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũrĩka wega no gakena ũrĩka ũru, indo cierĩ rĩu njagia nacio. Njĩra-inĩ cia Mũrungu githĩ to kĩrĩrĩirwo, na ti-itherũ mbara nĩ nyũmĩte. Ngakena ngaririkana mũgambo ũrĩa wanjaririe, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩtwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, mahinda maya mothe nĩũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, akuthũkĩri matirĩ na rũtha. Itheta rĩa mwana waku nĩho imbire gũthambio, thakame na maĩ kuĩte muoyo. Ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũratũra muoyo, ũrĩa we Ngai Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngũ hope rĩu sound nĩ njega na ngwĩciria nĩ mũrakĩnyita wega. Yakorwo nĩ njega muge nĩ njega biũ. Hallelujah. Amũrathime mũno mũno, ndaigua rĩu twĩkuo mũno. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtiagaga tũmaũndũ ũguo, no nĩ tũgĩcokaga tũgakĩagĩra. Ũira ũyũ ũrũagwo naguo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, na nĩ ndona nĩ njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ ho niĩ nawe nĩ tondũ wa gũteithio na gũthurwo nĩ Mwathani, na Ngai gũtũiguĩrĩra tha tu na gũtũhotanĩra na ũndũ wa ũtugi wake ona ũndũ wa hinya wake. Ngakorwo niĩ ndĩna thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ na gũkorwo nduĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete tũkaigua maũndũ matiganĩte, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mwarĩtie ũhoro wa marĩrĩ manyu na ũrĩa mũmahoeire, na Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũigua na gwathĩka. Na rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, Ngai ũtarĩ mũtunyani, ũguo na ithuĩ tũtirĩ atunyani, Ngai ũtarĩ mũici, ona ithuĩ tũtirĩ aici, Ngai ũtahenanagia, ũguo na ithuĩ tũtihenanagia, Ngai ũtaiganagĩrĩra igenyo, ũguo na ithuĩ tũtiganagĩrĩra igenyo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa twendete na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, njiguĩrĩra tha tu, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mwai wa gĩthima gĩkĩ, tondũ we nĩwe ũĩ wĩra ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We nĩwe ũĩ ũtugi waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno Mwathani, na ndahoya ũndũĩrĩre mũno Ngai, tondũ nĩ ndũgamĩte na ngatua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe ũhoro waku, itegũtukania kĩgongona gĩaku, na itekũinamĩrĩra mĩhianano, na itekũinamĩrĩra aiganĩrĩri igenyo, itekũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩtigũtukanio ta ũrĩa thũ irenda, ona ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mwena waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Aya ũthurĩte no ũkamũra, no moneke marĩ anyinyi no nĩ aingĩ, no moneke matarĩ aingĩ no nĩ aingĩ, tondũ nĩ a mwena waku. Aya ũthurĩte no ũkamũra, nĩ ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, megũtirĩrĩra wĩra ũyũ kũrĩ nduma na kũrĩ ũtheri, kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno. Ndĩ kuo na itarĩ kuo, ndĩ online na itarĩ online. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aya megũtirĩrĩra wĩra ũyũ tondũ nĩwe wamaheire rĩtwa rĩrĩ, nĩ nginya mangĩrĩrĩhĩra thogora. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ megũtemenga mbarathi na arĩa macihaicĩte, arĩa mang'aũranagia wĩra waku. Aya nĩ mekũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte, arĩa mathũkagia kiugo gĩaku, tondũ nĩ ũmatuĩte mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wamũranaga hena gĩtũmi, ona ũheanaga marĩtwa Ngai kĩgongona kĩa ma hena gĩtũmi. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha ũgĩtue atirĩrĩri bũrũri, ona ũgĩtue mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩtwa maya nĩ marĩtwa maritũ, ona ũkamatua itugĩ cia wĩra waku na matinogaga. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrotũgĩra. Atũmwo wametire atũmwo maiyũrĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru, maiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Kwĩ hĩndĩ marĩ arutwo na rĩu ũkĩmatiga ũkĩmatũma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mothe me hitho-inĩ, maũndũ marĩa mothe marathugundĩrwo morĩrĩ-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndaharagania meciria ma mũndũ wothe ũrathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũru, ndaharagania magongona mao. Waganu ũrĩa marathugundĩra ũrĩrĩ wa kũng'aũrania kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai, nĩ tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa warahũkĩte manyitanĩire na andũ amwe marĩ hakuhĩ mũno naniĩ na arĩa manakorwo marĩ hakuhĩ naniĩ. Mĩbango yanyu yothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ũguũragĩria maũndũ maya ũrĩrĩ-inĩ, ũmakonfamagĩra ũrĩrĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũrutanaga hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũguũragia maũndũ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara ciothe cia kĩgongona ciĩ moko-inĩ maku, we wahotanĩire kĩgongona na thakame, we wangũrire na thakame ya goro, we wagũrire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na thakame ya goro, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩno thakame nĩ ĩtoranĩtie na nĩ yatoranirie, noyo tũkũinamĩrĩra na tũtiĩtigithĩria. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. He andũ aya ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na arĩa marũgamĩte marathime, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra meciria maya na ngoro ĩno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa gũtua matua marĩa tũtuĩte ma gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, tũtegũ compromise na thĩ ĩno, tũtiragũ compromise na thĩ, tuone wega nĩ mbara tũtangathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mbara hotane, nĩ mbara wahotanire, nĩ mbara ũhotanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesũ kĩgongona gĩtheru, ugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya nĩ andũ a mũndũ, nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo magĩtagĩra wĩra waku hinya. Na Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndungata yaku Paũlũ akĩaria na akiuga atĩ arĩa mamũgĩtĩire ruo na thĩna rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga. Eheria roho wa gwĩtua thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, eheria roho wa gwĩtua gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndwaranaga nao, arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, meherie wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha matigatũritũhĩrie rũgendo. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Ona arĩa marĩ online metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, ndigithũkania nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, arĩa matuĩte matua kũrũgama, arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ, arĩa nao Ngai kĩgongona kĩama matuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri kũna na magatuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria rũirigo rwega rwa thakame theru ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe watũmire thĩ ĩno yenyenye mahinda marĩa atuĩkanĩire mũtharaba-inĩ, makiuga ti itherũ oima mũrũ wa Ngai, atũrĩte mũrũ wa Ngai, arĩ mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa riri na ũtugi waku. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩroneneha mũno. Mabuku maya ma Danieli, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ mateng'eranĩtio namo mũno. Ibuku rĩa Zekaria nĩ rĩteng'eranĩtio narĩo mũno, ona ibuku rĩa Atũmwo no rĩteng'eranĩtio narĩo mũno. Nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩgambo ĩrĩa ũtũmĩte njigue, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũmĩte menye, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Itua rĩrĩa nduĩte ndituĩrĩire mũndũ, nduĩte nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ, nduĩte nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndũagĩrĩra ũthamaki ũyũ na ngarũĩrĩra thũmbĩ na ngamĩtherithia nĩ tondũ wa ũtũũro wa tene na tene. Jesu kĩgongona kĩa ma ti kũrĩa na kũnyua gũtũmĩte ndue matua maya, ona ti kwĩhumba, ona ti indo cia thĩ tondũ nĩ igũthira, iria twanaigĩrĩrwo nĩ tũtunyanĩte tũtatunyanĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ kũreka igenyo ingĩ ciumĩre, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Aiganĩrĩri igenyo me moko-inĩ maku, aria matũhũhũ na maheni me moko-inĩ maku, na nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũratwĩkĩra mũthenya na ũtukũ rĩrĩa tũgũkũhunjia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mathugundaga ũũru ũtukũ mang'ung'uanĩte nyũmba-inĩ ciao cia na thĩinĩ, magĩthugundĩra wĩra waku ũũru, kiugo gĩaku kiugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ ũrona mĩbango ĩrĩa yothe ĩrabangwo, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩothe nĩ ũrona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ ũndũ nginya wa Monthly Prayers. Nĩ marĩ na ruo nĩ tondũ wa Monthly Prayers, nĩ ĩharĩirie kũgarũrĩrũrio kanitha ũmwe, na tondũ wĩ Ngai ndĩkũrorio ndĩkuma njatha-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩroneneha mũno mwathani. Matikuma njatha-inĩ mahoya maya, na gũtirĩ hĩndĩ ngahinga mũrango hĩndĩ ya Monthly Prayers. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara cianyu ciothe nĩ nyumbũranie nĩ mwene ũhoti, hitho cianyu ciothe nĩ nyumbũranie nĩ mwene hinya. Ngagoca Ngai ũyũ ũtahithaga ndundu, ngambararia Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ, nganenehia Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia tondũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotana mwathani, hotana. Thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ ũciũĩ, na nĩ andũ aku, nĩ wĩra wa moko maku marathugunda ũũru, no magakorwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtikũnyitanĩra na ũthamaki wa nduma, na tũtikũguoyohio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtikũguoyohio nĩ hinya wa thĩ. Twĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno, Jesu ũrĩa ũthamakaga matu-inĩ, Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mwathani ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, na ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku, na ũkamatua mathanwa ma wĩra waku. Nĩ mekũhoera wĩra ũyũ na nĩ mekũrũgama mwanya-inĩ, nĩ megũthaithana na nĩ ũkũmaigua, nĩ mekũhoya na nĩ ũkũmahe, nĩ megũtirĩrĩra wĩra ũyũ mwathani na ruo rũingĩ na maithori maingĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte mathugunda ma ngoro ciao, mahoya ma ngoro ciao nĩ ũmaiguĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Caitani thikĩrĩria hamwe na andũ aku, thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ithuĩ nĩ tũiganĩte. Tũtirabatara thakame ya mbũri kana ng'ombe, tũtirabatara thakame ya ndirahũgĩ kana ndutura. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Ũcio nĩwe ũtwĩrĩte irio cia mũgendi nĩ kĩĩ, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga kĩĩ tũkiumagara, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga gĩcambio, nĩ atwĩrĩte tũrĩrĩaga igenyo. Jesu witũ nĩ atũtarĩirie rũgendo ũrĩa rũtariĩ, Jesu witũ nĩ atũtarĩirie thabarĩ ũrĩa ĩtariĩ, Jesu witũ nĩ atwĩrĩte rũgendo-inĩ rũrũ irio ciaruo nĩ rũmena, nĩ rũthũro, nĩ igenyo, nĩ muku. Ũguo nĩ twetereire kũhũna wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhereire, atũhete, na rũgendo-inĩ rũrũ Ngai atũthurĩire. Nĩ twĩharĩirie kũrĩa na kũnyua. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa rũgendo rwitũ rũtariĩ, nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa mbara itũ ĩtariĩ. Thengio Ngai tondũ nĩ ũtũtarĩirie. Tũtingĩtoria mbara ĩno tũtatarĩirio. Ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie. Nĩ tũtarĩirio ũrĩa mbara itũ ĩtariĩ, nĩ tũtarĩirio ũrĩa rũgendo rwitũ rũtariĩ. Nĩ rwa mĩnoga, nĩ rwa nyota, nĩ mĩkuru na mĩikũrũko, nĩ kũrumwo, nĩ kũmenwo, nĩ igenyo. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhete mabu ya rũgendo rwa matu-inĩ ũrĩa rũtariĩ. Nĩ tũkũmĩthoma na nĩ tũgwathĩka, tũgwathĩkĩra mũgambo waku we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, Ona tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩrorĩire andũ aingĩ, rĩrĩ rĩa Danieli, rĩrĩ rĩa Ezekieli, ona rĩrĩ rĩa Atũmwo, nĩ rĩrarakĩire andũ aingĩ na nĩ mekũigua ya nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria Roho Mũtheru wa Ngai amahe ũũgĩ na ũtaũku, manyite na maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githire. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩ usher in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma maandĩko make matheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na ndĩracokire kũmenya nĩ ibuku rĩrarakĩte andũ mũno, caitani mũno, nĩ ibuku rĩrarakĩte kĩrĩndĩ mũno, nĩ ibuku rĩrarakĩte ũthamaki wa nduma. Na nĩkĩo ndamwĩrire mwĩtĩkĩre gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Ngai, na mwĩtĩkĩre gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha rĩrĩa ndathiĩ keheri-inĩ, tondũ ti toro ngoragwo, ona rĩrĩa ndaga kũingĩra nĩ wega ndĩmũthererie ũguo, kaingĩ nĩ ngoragwo ndĩ mahoya-inĩ mũno mũno, na kaingĩ nĩ ngoragwo ona ngĩhoya na andũ matiganĩte, mena mathĩna matiganĩte, na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marahoya marĩ bũrũri wa Qatar na mabũrũri matiganĩte, arĩa manyitanĩte marĩ Saudia mahoe, thiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai nĩwe ũmũthurĩte niĩ ona ti niĩ, Ngai nĩwe ũmwamũrĩte na Ngai nĩwe ũmũhete hinya. Rũgendo ti rũhũthũ na rũtikũhũtha, na mũtigecirie atĩ tũrahunjia twendwo. Ndũkende bĩba kũrĩ andũ, kiugo kĩu ndanahũthĩra mũno, na ndũkanende kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nokĩo kĩerire Musa thiĩ ũtwarĩrĩrie kwĩ Ngai, na nokĩo kĩoririe Musa kawatũrutire Misiri ũke ũtũninĩre gũkũ. Ũguo kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩndĩ, na kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno ona inyuĩ, tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie wega gũkorwo mũrĩ atirĩrĩri bũrũri, gũkorwo mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na gũkorwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa mwathani. Mũtigatigithĩrie kũhoya, andũ rĩu nĩ mebange na meyarĩre wega, na ndũgatinde ũgĩtũmenyithia wĩ mahoya-inĩ, ndũgatinde ũgĩtwĩra we nĩ wĩhingĩte thikũ 2 kana 3, andũ nĩ magimare rĩu, tondũ mũndũ mũgima ũkĩruta wĩra nake nĩ mwega. Rĩrĩa muona ta gwakira Nĩ hĩndĩ mwaki ũrethegea. Mwaki wa makara rĩrĩa ũratoga ũkoragwo ũkĩhĩra na thĩinĩ, na watiga gũtoga makara makoragwo mena mwaki mũingĩ mũno rĩu makĩhora nĩgetha makĩrutwo. Ũguo menyererai kũmenyera Ngai na mũtikamenyere mahoya. Na kanua gaku angĩkorwo nĩ gathatu ũhoro-inĩ wa kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo kana gwĩcirĩria mũndũ ũru, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ndirĩ ngwatanĩro nawe. Ngai witũ arenda rũrĩmĩ rũtheru, meciria matheru, maitho matheru na mĩĩrĩ mĩtheru. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa andũ marĩtie ũhoro wa kũhoera marĩrĩ maitũ. Na tũkĩigua ũhoro wa mũtumia ũrĩa wa Serafathu, mũtumia ũcio waringĩirwo kĩama gĩa kana ũrĩrĩ-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno Elijah ekire, nĩ kũrĩ na ciana ariũkirie, nĩ kũrĩ na wĩra mũgima arutire. Na nĩ aringaga ciama mũno cia kũriũkia andũ. Na nĩkĩo wonire mahinda marĩa Jesu Kristo ambatire kĩrĩma-inĩ kũhoya, oimĩrĩirwo nĩ Elijah na Musa. Na arutwo a Mwathani makĩmakũrana, makiuga Mwathani kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe ona kĩa Musa kĩmwe. O makĩyeheria na onao no mangĩakĩbatarire gĩthũnũ, tondũ Elijah nĩ amenyerete ũhoro wa gwakĩrwo gĩthũnũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũtikae kũnoga ona mũngĩnyarirwo mawĩra-inĩ manyu, ona mũngĩhũgio itherero na mũroretio kĩanda mũtikae kũnoga, tondũ nĩ tũtarĩirio wega ũrĩa thabarĩ ĩtariĩ. Barabara ũtarĩirio ndũbatiĩ kũinaina na ndũbatiĩ kũmakio nĩyo. Ũguo tiga kũigua wĩna thĩna. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe macoketie ngatho nĩ tondũ wa mahoya marĩa twahoire mũthenya wa Sunday, tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Amos 9. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria andũ kiugo kĩa Ngai, tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũmũhe. Ũguo rĩ, ĩtĩkiai gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra, ĩtĩkiai gũtirĩ kĩndũ kĩanyu mũgũte, arĩa marĩ a kĩgongona gĩa Theophilus na arĩa mehokete Ngai na arĩa matungataga Ngai ũrĩa wĩ. Gũtirĩ indo cianyu ikũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũririkane ona mũtiatigĩte muoraga mũndũ bũrũri wa Kenya, mũtiatigĩte muorogana, ti kũra muorire, nĩ gũthiĩ mwathiĩte gũtaha. Na ene gĩthaka mangĩmenya nĩ mekũrehe thĩna, gĩthaka nĩ kũirigwo kĩirigagwo. Gĩthaka kĩngĩ kĩirigwo rĩ, mũtigagĩtinde hau mũkĩrĩra, mũtigagĩtinde hau mũkĩnegena, no mũgwĩtio ibandĩ ciothe iria irendekana na nĩ mũkũneana. No ndamwĩrire mũtikae kũriganĩrwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na no nginya thĩ yothe ĩthingithio na ĩthũngũthio ũrĩa ĩtariĩ. Ti kũhĩga ndĩ mũũgĩ mũno njuge ta Danieli, na ti niĩ mwagĩrĩru mũno kũguũrĩrio maũndũ maya, no nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndua kanua gake na kũndua kĩndũ gĩake kĩa wĩra, akahũthĩra na njĩra o ĩrĩa ekwenda. Mũndũ wa kũhĩga nĩ ũhĩgaga, mũndũ wa kũigua nĩ aiguaga, mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ etĩkagia. Amwe anyu ona nĩ megũkorwo na roho mũũru mũno wa depression, angĩ kwĩita, no mũtikae kwĩita angĩkorwo nĩ mumĩranĩtie ngoro na Ngai, atĩ nĩ tondũ wa frustration iria mũragerera thĩinĩ wacio, mũtigetĩkĩre gũtuĩka frustrated. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai, na twĩna hinya na wathani. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩire thimũ ngamera nĩ tũkwaria marĩ bũrũri wa Amerika. Ndikwenda ciũria nyingĩ, ndikwenda ciũria nyingĩ marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ angĩ nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩgetha mathime maigue ũrĩa ngwa. Nĩ menyaga acirika akwa na nĩ menyaga arĩa marĩ a mwena wa Ngai, ũguo Ngai amũteithie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũgũthiĩ na mbere ithuĩ na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria thĩ ĩno. Ithuĩ tũtirarĩria county, Tũrarĩria thĩ ĩno ya mwathani tondũ nĩ thĩ ithuĩ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na mũhuro wa riũa nĩ wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ ya Ngai. Ngai ti wa Kenya tu, Ngai ti wa Amerika tu, Ngai ti wa Canada tu, Ngai nĩ wa thĩ ĩno yothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũthaithanĩrĩre mũndũ, tũthaithanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha gũtikae mũndũ ũkwĩhio nĩ ithingithia na huho cia thĩ. Nĩ ithingithia na huho cia thĩ. Tũthaithanĩrĩre mũno na tũririkanane mũno, tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩratũma maũndũ manene magekĩka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Ngai ekũrũĩrĩra kanitha, na nĩ mũgwĩtĩkia na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa endete, na ũrĩa Ngai ahotanagĩra andũ ake arĩa endete. Ithuĩ kanitha witũ ndũtunyanaga, tũtitunyanaga, tũtihenanagia tũkoiga atĩ anga rehe mbũri ĩno nĩwetia anga kĩ. Tũtitunyanaga na tũtirĩ mũndũ tũtunyĩte, na gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte ngari ciake, gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte ng'ombe ciake, gũtirĩ mũndũ tũtunyĩte mĩgũnda yake. Mũndũ okaga kivyake. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũteithie mũno na Ngai witũ amũrũĩrĩre. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ũrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa tũrakĩaranĩria na inyuĩ kũgerera audio, kũgerera maandĩko marĩa mũrandũmĩra, na ngakena ngona nĩ mũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũrĩrĩ. Ũrĩa ũngĩteithio gwĩka nĩ Ngai igũrũ rĩa ũrĩrĩ waku ĩka. Niĩ ndũkanjũrie ngwĩka atĩa, nguga atĩa, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, aca. Ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ngoro yaku ĩkaguo. Tua matua. Rĩu nĩ ũkinyĩte reba ya rĩrĩ ya gũtuaga matua ta mwana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ũkinyĩte reba ya gũtuaga matua ta mũtirĩrĩri bũrũri. Nĩ ũkinyĩte reba ya kuona wega na ũru. Nĩ ũkinyĩte reba ya gũtua matua ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte reba-inĩ ya ĩtagwo spoon feeding. Nĩ tumĩte reba-inĩ ĩyo. Ngai arotũteithia mũno. Na no nyende Ngai amũhe ũrũme, Ngai amũhe hinya na ũcamba na ũtorania mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩhunjio gĩa Sunday nĩ gĩatũmire twarie mũno mũno na andũ aingĩ, na ngagoca Ngai. Ĩĩ ũguo ndamwĩrire, akorwo mũtirĩkĩtie nyũmba cianyu nginya cia gũkomborithia, rĩkiai. Rĩkiai mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũraka bũrũri wa Kenya. Teng'eriai maũndũ. Rekei maũndũ manyu mateng'ere. Rekei maũndũ marĩa me manyu mateng'ere, na mateng'ere mũno. Ngai witũ amũrathime. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta ũkĩmenya ndoimĩra wĩra ngũinũka gwakwa. Na kũu gwakwa rĩ, gũtirĩ landlord iroka kũgũthagũtha mũrango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ thiũrũrũkĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ na ngona harĩa mũkinyĩtie wĩra. Ona ingĩ anyu tũtekwaranĩria, tũtekũhũranĩra thimũ, ngathiĩ ngona wĩra ũcio nĩ mwega ĩ, ĩkinyĩte ngoroba ya gatano ĩ, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ĩkinyĩte ngoroba ya gatandatũ ĩ, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ngai ũrogocwo. Nĩ kũgitwo ĩragitwo ĩ, Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Na Ngai ũroambarara mũno. Ũtungata nĩ mũritũ tondũ wĩra wothe twambĩrĩirie nĩ ndigagĩrĩra nĩ warĩka. Kana nĩ ũkũngeithia, kana ndũkũngeithia, niĩ wakwa ndigagĩrĩra nĩ ndarĩkia, ndikanorio. Mwathani arogocwo. Last week nĩ ndathire nyũmba-inĩ ithatũ, na gũkũ mwena wa Kĩno, ngĩthiĩ mwena wa Kĩhara, ngĩthiĩ mwena wa Kangemi, na ngĩra Ngai nĩ thengio. Na acio othe matitũraga kĩgongona-inĩ. Na ngona ngera Ngai ũyũ nĩ wĩra wambĩrĩirio na ti niĩ. Ona kana ũyũ nĩ anumire, kana ũyũ nĩ anjinũrire, kana ũyũ nĩ niĩ wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie harĩa ndaitire maguta kĩwanja gĩkĩambĩrĩria nditigithagĩria. Niĩ ngakena rĩrĩa ngona tũkateni tũgĩcurio tũgĩka atĩ ndirica-inĩ ũguo njĩre Ngai thank you, niĩ mwena wakwa nĩ wahotanĩra, nĩ ndarekia wĩra rĩu na nĩ ndakinyia wĩra hau. Ũtungata ũkoragwo wĩ mũritũ wa mwĩto wa Ngai tondũ tiganagĩria, tondũ nĩ watiganĩrio. Bwana asifiwe sana. Hau mũmenye ũguo na mũnyite ũguo. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire ndekũhoya aheo ngoro, aheo ngoro ta ĩno yakwa, no nĩ ekũhoya Ngai amũhe ũtungata. Ndĩramwĩra nacio ici ngoro igayagwo nĩ Mwathani, igayagwo nĩ Jehova, ngoro itatitikanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũmenye gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩanyu gĩkũra. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩanyu kĩngĩũra. Aca. Kũndũ kũingĩ kũrĩ na mathĩna makuo. O bũrũri ũrĩ na mathĩna makuo, o bũrũri itũũra rĩrĩ na mathĩna makuo. No andũ a Ngai, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra. Na maũndũ maya Ngai aguũrĩtie ndĩrĩ ũrĩrĩ. Ona harĩ maũndũ marĩa ũgũtua cira marĩ ũrĩrĩ, ũrĩ ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndĩrakena. Rekei ndĩmwĩre mweri ũyũ nĩ hingũrĩte nyũmba ithatũ, nyũmba 1 2 3 4, nyũmba inya. Na ngera Ngai nĩ thengio tondũ nyũmba icio nyambanĩrĩrie nacio iwanja. Ũguo ngagoca Ngai mũno, ngamenya atĩ rĩu mũndũ ũyũ ona kũngĩikara ũrĩa kũngĩikara ona ende gũka ritaya, ndegũka kũgia andũ, ena handũ hake ha gũikara. Bwana asifiwe sana. Ona wĩtahingũrĩte yaku no ũkũhingũra, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rotai iroto nene na nĩ igũkinyanĩra, nĩ igũkinyanĩra. Na niĩ ngũtigĩrĩra nĩ warĩkia mũciĩ. Niĩ ũrona haha wekira biũ, igũrũ nĩ rĩũĩ he wĩra wambĩrĩirio na no nginya ũrĩke. Na ithuĩ twĩharĩrĩrie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũmenye iroto iria tũrarota tũrĩ ũrĩrĩ nĩ cia mbara, tondũ andũ aingĩ mathugundaga waganu marĩ ũrĩrĩ. No ithuĩ tũgũthugunda wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai na ũnene wa Ngai. Ngai witũ amũrathime. Ũguo ũhoro wa ũrĩrĩ, ciũria iria njũrĩtio nĩ andũ, tua itua rĩaku. Noguo ũroria noguo ũrona nĩ kwagĩrĩire, ĩkaguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mũtirĩrĩri bũrũri, ndũrĩtindaga ũkĩũria njĩra, tondũ nĩwe ithano rĩa wĩra wa Ngai. Ndũrĩtindaga ũkĩũria wĩra ũrĩa ũkũruta na ũrĩa ũtekũruta. Ngai nĩ atũteithie. He gĩthomo kĩritũ mũno kĩ njĩra, na hihi no gĩkorwo gĩ kĩritũ kũrĩ niĩ, rĩngĩ we gĩkũhũthĩre. Na Ndikwenda twambĩrĩria gũthoma uge na nĩndĩraiguĩte hana angona ng'ania nĩ aroi ndamũkanirie mĩtugo we wamenya nĩ ũraiguĩte kira nĩ knowledge wongererwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ nĩ mendaga gũthondeka nĩ maraugĩte haraihu. Horera. Kuma Danieli 3 nginya Danieli 7, Danieli chapter 7, tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa menemenetekero haha ma. No, nĩ Danieli nginya nĩ Danieli cigana? Kenda, nĩ Danieli 9, nĩ nginya Danieli 9. Kuma Danieli 3 nginya Danieli 9. Kwĩna ũhoro mũritũ mũno tũkũigua. Na kwĩna ũhoro mũritũ mũno tũgũthoma. Na tũhoyagĩre ũhoro ũyũ. Nĩ ndĩrarũo na niĩ mũthenya na ũtukũ okorwo mũtirĩ mũramenya. Na nĩ wega mũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. To gũthomithia no nginya thomithie. Gũthomithia piũ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia. Na ndirĩ ũndũ ngũmũhitha atirĩrĩ bũrũri a Ngai. Ndamwĩrire nĩ njikaraga haha ona ngũrĩte ngahũta nĩ ũrĩa mbegũ ĩingĩhire. Ona nĩ ndĩaga ta ira ndĩrarĩire gakima ndugĩirwo nĩ my son. Ndĩrarĩa ndĩraigua nĩ ndahũna piũ na ngatigia no thutha wa ndagĩka 5 ndarika kũringithia ũhoro ũyũ ngariganĩrwo nĩ ngũrĩte nĩ ngũnyuĩte hũtire no ngaigua ca ndikũrĩa na ndikũnyua ndigũkĩria hau. Tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo. Ũguo rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe. Ndona Wanjoiga atĩ ona Samueli etirwo arĩ ũrĩrĩ. Amen. He mũthenya ũmwe ndĩrathire ranji handũ ndĩraikara thĩ ndĩrarĩa na ndĩranyua wega na ndĩ ngari-inĩ ndĩrarũgamia ngari handũ kando betũrũ-inĩ ndĩraigua nĩ ngũkoma na nĩ mũthenya ndaigua toro ũcio rĩ nĩ wa mwene hinya. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ na tũngĩkorwo twĩ nake ũguo ndakwĩra rũgamia ngari harĩa nyambe ngome ndagĩka 10 rũgamia. Ona ndĩ nyiki nĩ ndũgamagia no ndũgamagia handũ safe. Ngĩkoma Ngai akĩnjĩra nĩ wona ũhoro ũyũ waragia ndũragĩra thĩ ndũragĩra thĩ ndũkanawarie na guoya na ndũgetigĩre. Ũhoro ũyũ ndũragĩra thĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Ngĩrwo ũhoro ũyũ ti ũhoro wa kũhurunjwo ta mũcere. Ndũkamake atĩ ndũragĩra thĩ. To kwĩ hĩndĩ ndĩrakinyĩte ngakorwo na ihoya rĩa ruo ngoragia Mwathani andũ aya rĩu nĩ ma understandaga kiugo gĩkĩ, nĩ manyitaga, nĩ maiguaga, nĩ njaragia ũrĩa kiugo kĩagĩrĩire, nĩ ndĩmataragĩria ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ. Andũ aya nĩ ndĩmaheaga thiri cia ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩ ndĩmaheaga thiri ya kiugo gĩaku. Nĩ njiguĩkaga ngĩtangĩka mũno. No mwene wĩra, mwene ũhoti, Ngai mwene hinya akĩnjĩra ũhoro ũyũ ndũragĩra thĩ. Nderirwo mũthenya barigici. Ciugo icio waragia itiũragĩra thĩ. Nĩ iteithagia ngoro nyingĩ na meciria. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Na ndakwĩra o gathĩna karĩa ningĩ gakĩnyambĩrĩria, ngiuma hau ndahũtĩte, ngĩrigwo nyuma ranji kũrĩa kĩ. No ndikĩrĩaga rĩngĩ. Tondũ nĩmenyaga no mbara. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, menyo nawe kiugo kĩrĩa ũngĩaria gĩtiũragĩra thĩ. Ndũkaragie kiugo gĩtarĩ na kĩhoto. Ndũkarie kiugo gĩtarĩ na kĩhoto. Aria kiugo kĩna kĩhoto kĩa Ngai. Tondũ kiugo gĩkĩ gĩtiũragĩra thĩ. Tiga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Tondũ nĩgĩgũkwarũrũka gĩkũrĩe. Mũtikũrĩo nĩ igunyũ ta Herode. Kĩgunyũ kĩa nda kĩarĩ kĩa Herode. We ũkũrĩo nĩ kĩgenyo kĩu. Ũkũrĩo nĩ ruo rũu ũgereirie andũ a Ngai. Menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũu nĩ rũkwagithio hinya kana rũgarũrwo rwĩkĩrwo hinya rwarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Menyererai kwaria mĩario ya tũhũ. Menyererai kwaria mĩario ĩtarĩ na gĩtũmi. Mĩario ĩtarĩ na kĩguni. Ũhoro ũrĩa tũraria kĩgongona-inĩ ti kũhurunjũka ũhurunjũkaga, tũtiwaragia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro wĩna Ngai. Tondũ nĩ mwĩrutanĩirie mũno gũtheria marĩrĩ manyu. Matheriei. Na ũngĩkorwo wanekĩra maũndũ matekũgocithia Ngai ũrĩrĩ-inĩ ũcio, kana waneciria mathugunda moru, waneciria ũhoro wa maitũguo mũnyinyi, waneciria ũhoro wa mũiriguo, waneciria ũhoro wa kazini yaku ũru, theria handũ hau, na wona wĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, wĩke ũrĩa maandĩko maroiga. Ti ũngĩkorwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, umbũre ũndũ ũcio wĩkĩte, na ũrutĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona. Kĩrĩ kamwatĩ kana kaharika, ĩrĩ ndirahũgĩ, Ngai nĩegũgũteithia. Hera. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha marĩrĩ manyu matherio na maamũrwo, nĩ ũrabatara kũhera mũno. Ngai arotũteithia. Rekei twehere ũhoro wa ũrĩrĩ, tũingĩre ũhoro wa kĩroto kĩa Nebukadinesaru. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2:34. Twakinyĩtie 35 no reke twambĩrĩrie 34. Nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo na ti moko ma mũndũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndĩraina tarĩ kũng'orota ndĩrang'orota, no mĩaka no ĩragĩthiĩ na no kĩroko. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma. Kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. He kĩbungo kĩhandĩra twĩcirie ũhoro wakĩo, na onawe nĩngũgũtigĩra wĩra ũcio wĩcirie ũhoro wakĩo. Kĩhũthũ mũno, no ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wakĩo kana ugaga na kanua. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngũcokerera rĩngĩ. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ihiga rĩrĩ nĩ ndĩrenda tũrĩoe na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na twambe tuoe nyũmba ici cia ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ njũĩ warora nyũmba cia ndũrĩrĩ no ũrore nyũmba cia ahoi mĩhianano, no ũrore makanitha ma ahoi mĩhianano, no ũrore makanitha ma amena Kristo, wone ihiga rĩkĩmemenda nyũmba icio. No woe ihiga rĩrĩ wende rĩmomore manyũmba ma makoroba ma thũ ciaku kana ma thũ cia ũhoro wa Ngai. No ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, ndiũĩ kana wa mbere kana wa kerĩ, nĩ mũkũndeithia ndiraririkana wega, ũrĩa Paũlũ arĩtie ũhoro wa hema mwĩrĩ ũyũ. Ta cokia meciria maku na thutha woe ihiga rĩrĩ rĩgĩkũmomora, wambe ũtige kuona manyũmba macio makĩtwo na moko ma andũ, wambe ũtige kuona manyũmba macio ma amena Kristo, wambe ũtige kuona manyũmba macio ma ithĩramu, ma Hindi, ma kĩ, arĩa muonaga tarĩo matoĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wambe woe mwĩrĩ ũyũ waku, wambe warĩrie. Gũtirĩ nyũmba thaka gũkĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ nyũmba thaka gũkĩra mũndũ. Mageragia nginya gwaka nyũmba ciĩna maĩ maratiririka ũguo mahũragwo na thitima. We maĩ maku mata maku matimenyekaga kũrĩa moimaga, na macio makorwo me maĩ ma iria-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku tiga ũraũtua mwĩrĩ wa ndũrĩrĩ, nĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ici mwakaga nyũmba kĩrorerwo na nyũmba thaka. Ona Suleimani nĩakĩte nyũmba thaka mũno, agĩaka ya ũthamaki na agĩakĩra mũka. Na mĩakire mĩaka 13 nyũmba kĩrorerwo no gũtirĩ nyũmba thaka ta mũndũ. Nyũmba ici mwakaga nĩgetha cikare andũ. Ngai aikaraga thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ iria mwakĩte na moko manyu. No nyũmba ĩrĩa akĩte na moko make Ngai nĩamĩtũraga. Nĩwe ũrutũrũraga Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo yaku. Ũguo nyũmba ĩrĩa thaka mũno nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nyite wega na ũrũmie. Nyũmba ĩno yakwa ĩno mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ thaka gũkĩra nyũmba ciothe cia thĩ tondũ Ngai ndaiganagĩra nyũmba-inĩ icio, aiganagĩra ngoro-inĩ ĩno yakwa. Na Ngai aikaraga kĩndũ-inĩ gĩthaka tondũ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ gũthaka. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mwako ũgakwo thĩinĩ wa thĩ ũkĩre mwako wa mũndũ. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ marageria nginya kũmba robot. Na ndirĩ ndĩrona robot njirũ, ndirĩ ndĩrona robot ya mũndũ mũirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ werũ wonekaga tarĩ guo ũthaka. Nĩgetha ũgucĩrĩrio nĩ kĩmũhianano gĩkĩ kĩa robot kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ. Hallelujah. Kĩũmbagwo gĩ kĩerũ tondũ kĩũmbwo gĩ kĩndũ kĩirũ ndũngĩkĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda ikinyu ũmenye we wi wa bata gũkĩra nginya thĩ ĩno, gũkĩra manyũmba macio mũgiragio kũingĩra mũingĩraga na CCTV na gũcekwo mũhuko. Na Ngai watua gũthiĩ harĩ we ũkinyaga tene. Ngai atua gũka harĩ we ndarabatara kũgũthagũtha mũrango wa security. Gũtirĩ nyũmba thaka ĩgakwo nĩ mũndũ ĩkĩre mwĩrĩ waku. Ũguo mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũthaka gũkĩra ona nyũmba ĩrĩa nene mũno Dubai na ĩrĩa ndaihu mũno. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthaka gũkĩra moro iria cianakwo nene na thaka. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie hau na wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthaka. Amba ũtige kũrora mĩthigiti ĩrĩa mĩraihu. Amba ũtige kũrora makanitha marĩa maraihu makĩtwo na gold na thahabu. Hallelujah. Amba ũrore mwakĩre waku ũrĩa we wakĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta mũndũ. Gũtirĩ nyũmba ĩngĩthakara ta mũndũ. Na nĩkĩo Ngai oigĩte ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Tũitingĩthakara gũkĩra ĩrĩa yũmbĩire na moko make. Nĩkĩo aikaraga ngoro gakoro kanyamũ kanini mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Daudi amenya akiuga you are fearfully wonderful. Tarĩkiai tondũ nĩguo mwendete kũrĩkia andũ a Ngai. Tondũ wĩ mũhano wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Gũtirĩ nyũmba ĩngĩakwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩthakare gũkĩra mwaka ũyũ wa Ngai witũ. Ta rora ciara ici. Hii, ũyũ tũkiuge nginya nĩ hake rangi. Alafu rwara rũrũ rũngĩmera Rũrengagwo wega. Nĩngũgũtarĩria nginya ona ũhoro wa bronze icio. Ndakwĩrire ũkorwo wĩ matũ mũno na ũkandĩka handũ. Ihiga rĩngĩmomoka rĩa nyũmba nĩhonekaga kĩmwanya kĩratigĩtwo. Haleluya. Ke twambe twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na twĩ hamwe. Ũkoragwo wĩ mũthaka ũguo, wĩ mũthaka na wĩ mwe, ona tondũ ũnyaririre Ngai ũũ, ona tondũ ũthĩnirie Ngai ũũ, na wambĩtwo wĩ namba icio. Igũrũ na thĩ ciombwo nĩguo indo ciombirwo. Ngai akiuga nĩ tũmbeni mũndũ ũhana ta ithuĩ. We wĩ wa wĩra wa moko ma mwene ũhoti, bundi original waku nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kũ-imitate mwako wa Ngai. Ũguo we nĩwe nyũmba ĩrĩa thaka mũno thĩinĩ wa thĩ. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai mũrageria gũcindana nake, ũũgĩ wanyu nĩ ũgũkinya mũthia, ũmenyo wanyu nĩ ũgũkinya mũthia. Ona wongerereka wĩingĩhe ũrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa Danieli 4, tũkũwona haha thĩinĩ wa Danieli 4 raini ya 12. Ĩno ya 12 andũ a Ngai ndĩmwĩra rĩu mũkanji. Danieli 12 4 kana 4 12. No tũgũthoma nĩngũririkana ndariganĩrwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Danieli 12:4. Ngai witũ amũrathime. Ona ũmenyo ũyũ wongerereka ona wongerereke atĩa ona wongerereke atĩa, kĩrĩa Ngai ombire na moko make na agĩkĩra mĩhũmũ yake nĩ gĩthaka gũkĩra indo ciothe cia thĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ nĩwe ũmanĩnjaga tĩri, thahabu na betha, tondũ ona rĩngĩ kambuni-inĩ rĩ maroraga andũ arĩa athaka. Haleluya. Kwanja sana sana media house nĩ ũndũ wa news na kĩ, nĩ ũrora mũndũ ũcio nĩ mũthaka. Ngai akĩona wĩ mũthaka nĩ ũbatiĩ kũmanĩnji nyamũ cia gĩthaka. Ngai akĩona wĩ mũthaka nĩ ũbatiĩ kũmanĩnji mĩgũnda. Haleluya. Ngai akĩona wĩ wa bata. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Wambe wĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai. Nyũmba ĩno ĩna maitho, nyũmba ĩno ĩna kanua na magego. Nyũmba mũgitaga na mabati nĩgetha gũtikoire. Gũtirĩ gũtũ kũingĩragia maĩ. Ndiũĩ kana nĩwamenya ũguo, gũtirĩ gũtũ gũkũ kũingĩragia maĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũroira. Na gũtũ ona ũgĩthamba no ũingĩririe maĩ tondũ wĩ mũmbĩre wa mwanya. Hau nĩho tũkwambĩrĩria ũhoro wa kũmenya ũhoro wa mũhianano ũyũ na ihiga. Ihiga ndũkambe gwĩciria ũguo ũreciria. Ke tũthomithio nĩ Roho wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twathoma raini ya 34 atĩ nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, no ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Ugai ameni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ. Ngai atũhotithia na Ngai atũhotanĩra. Bye bye. God bless you. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio. Thengiũ Jesu we ũtũhotanĩire. Thengiũ Jesu we ũtũiguĩrĩire tha. Thengiũ Jesu we ũnyitĩte guoko. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tondũ arĩa mangĩruta indo ciao, ona arĩa mangĩruta magongona mothe macirĩire kũruta, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ ngatho ngũcokia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, na tũkĩririkane mweri 7 wa Novemba nĩ tũgakorwo tũkĩacain mwaka wa 2026, na twĩrwo nĩ Ngai ũrĩa arenda na ũrĩa gũikaire, tondũ already Ngai nĩ aguũrĩtie na nĩ onanĩtie, na tondũ mũthenya wa kwaria nĩ ũcio, mũthenya wa gĩathĩ nĩ ũcio rĩ, wa kwaria nĩ ũcio rĩ, rekei tũtũngane hĩndĩ ĩyo mweri 7 na twĩtanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkĩhande mwaka wa 2026 ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na ũrĩa ũgũteithio kũhanda ũhande, na nĩ twarĩtie ũhoro wa mbeca iraheanwo ikũheanwo, we nĩwe ũyũ ũrĩa ũkũrũgama mwanya-inĩ. Niĩ rĩ nĩ njarĩtie kĩndũ kĩrĩa itarĩ ndĩreka nĩ maĩ itarĩ ndĩroya ndĩthambe moko, tondũ wĩra ti mũthiru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata